Ikere wana niwa kwa ona ike mamutina aiye negoko Huo ndio wimbo ambao tuliimba pamoja na dada mpendwa wangu wakati alizindiwa na ugonjwa sana, na akaonekana mambo imekuwa ama imeenda mlama, na akaniamsha akaniambia tuimbe huo wimbo wa pamoja, na ndio nimeona inastahili nikumbuke huo wimbo wakati yuko hapa. Ningetaka kuleta my tribute to my dear wife. And may I start with saying, my God is very faithful. Even today, as we mourn my dear wife, Salome Wangari, who has been together with me for the last 40 years down the line. It has not been very easy, as you see, but has taken the hand of God. Blessed be God and the Father of the Lord Jesus Christ, for the Father of mercies and God of comfort, who comforts us in all afflictions. With the comfort with which we ourselves are comforted by God. No matter how things are today, tomorrow is another chance to make things better. Though I walk through the shadow of death, I will not fear no evil, for you are with me to comfort me. Behold, you have instructed many, and you have strengthened many, and the weak hands. Your words have upheld him who was stumbling, and you have made firm and feasible knees. Now it has come to me, and I'm patient enough. Till we meet again, I thank God for the 40 years we have been together with my wife. May God rest her soul in eternal life. Amen. Makofi kwa papa. Tuende kwa Joseph Karanja, tribute yako tafadhali. Asante sana askofu. Mungu akubariki. Okay. I'll lead a tribute to my mother. It's painful, but I'll try because of your prayers. I appreciate it. Mom, no word I know that I can use to express how grateful I am to God for the gift I have of you as my mother. It is true, good gift is only from God, just as I have come to realize, and the best you are. I shall forever be grateful to God for the time I had with you and the memories you have left me with. Mom, from all my childhood, I have known you as a champion. I learned to your children and full support to my father in home and also in the ministry of Jesus Christ. Even after we all completed our studies, your hard work was still the same, making sure that you still support your children, that none ever go hungry. There was a time I came to church to pray in the morning, and before I entered, all I heard was you praying for us in full submission. How I pray to God that all the prayers, Mom, you made for us and our offspring will always be manifested. Mom, may you rest in eternal peace with the angels of God, and may God help us that we may always stick to your wise and true counsel of love, fear of God, care and unity. Thank you, God, for the gift of my mother.
Thank you, God, now and forever. Amen. Appreciate Karanja. Tuende kwa Monica. Monica, kindly step ahead. Monica. Brian will do it on behalf. Brian is the first son. Okay. Monica. Praise God. Praise God again. My name is Brian Bogwell and I'm going to lead a tribute to my grandma. You may have passed on, but your memories will always live within us. Thank you for your sacrifices, your care and concern, your love and everything that you have done for me. Wherever you are, I know you are in a much better place. I will be grateful and thankful that you are my grandmother. Thank you. Pigieni Brian makofi. Tuende kwa Lucy, kindly. Lucy. Okay. Wajiko. As we wait for Lucy, Wajiko. Praise God. Praise God again. Gwareka ukanini kegema. I know hare nyara kena. I know hare yura kena ngutona. And I know you are in a better place. Rororo gira. Sasa imeisha. Wenye ulikuwa unateseka, sasa imeisha. But what I know, you're not dead. We have to commit it. Norathire kututhodekera handu. Nigetha riria tugoka, ugatwamukira. No, kowe. I will forever miss you. God bless you. Pigieni makofi. Wangari. Tribute ya Wangari. Praise God. Praise God again. My name is Ngaruiya, the first mom to Ngaruiya Jr. I want to read this tribute to my grandma. In the quiet moments since your departure, Grandma, I find myself surrounded by echoes of your laughter and the warmth of your embrace. Your departure has left a void cannot be filled. I am grateful for the countless memories. We shared bedtime stories, the comforting meals, and the unwearying relationship. You are guiding light. Although you may no longer be by my side, your spirit will forever illuminate the path you helped me tread. Farewell, dear Grandma. May your soul find my entire life. May your soul find eternal life. As I bid tearful for your late beloved Grandma, I am flooded with memories of your life well lived. Your departure leaves an emptiness that words cannot be expressed. Find solace only in your cherished memory. Though you may have left this world, your love remains eternal life. Rest in peace, Grandma. Your legacy of love will be my guiding light. Thank you. Appreciate them. We will have a tribute here, Hannah, all the way from Germany. We will have it streamed live. She is here. Hannah, we are waiting for you, for your tribute. Praise God. I will read my tribute to my mom. To my lovely mom, since you despise it, it's paining me so much. Since I didn't manage to pass. Mom, even if you're not, my heart misses so much. You were alive to us and to many others. Thank you, Mom.
for teaching me how to give and to respect. Mom, in my heart you remain to be my pillow. Mama, you were my best friend. I could share all my problems. Your advices were full of wisdom, and they will always motivate me. By the grace of God, your prayers and blessing, I am where I am today. Mom, you had a fight with the sickness. You always encourage us and give us hope. Like Job, you were strong in your faith. How sweet and happy you were when my children called you. Oh, my Kenya. And you respond, oh, my Kenya, Ngaruiya, and more. Which means, so our Kenya. When you went back to the hospital, I was panicked mood. But God gave me a word which come from Colossians 1:11. Strengthened with mighty according to his power for the patient and long suffering with joy. I felt your words. I felt your words. You were a prayer warrior, a fighter, hero, and a mother of faith. You will always remain to be my mom here on earth and in heaven. We love you, Mom. You so listening. Thank you. Appreciate her, Mama Kofi. Thank you for being strong. Hannah, we pray for you. Wherever you are, God will keep you with a lot of peace. Now, the last tribute in Ngaruiya, Junior, you must be strong. Enda pale kwa pulpit, that is the last tribute. Mungu akupe nguvu pia. Good. Mwathani agocwo. Ngeithio ucio muriganitie nake. High five, mwire hi. Mugeithie wega, wa mugeithie gukegwa ndina hinya, mugeithie. Geithie mundu high five, kiundu giki kiehere. Tukimugeithia high five, ucio muriganitie. Bas, uguo coka we moko maku na iguru, urira Jesu rohi. Tondu ni mwega, urira Jesu rohi wega biu. Aloso muriganitie ya mwico no mwire we wi mundu wa bata we. Tukimurore mwire we wi mundu wa bata. Mugeithie ringi mwire we wi mundu wa bata. Bwana asifiwe. Yes. Riu tumatuma maithori na kiundu kiu ni giathie. Riu ndi sawa. Riu cio ki sawa. Ni mana ithungu nyingi tirandikite na ingi tugakiandika. Ondakira ndona ithungu icio ndigane nacio. Ndona njikare uria njikaraga. Tidahangĩtwo ũrĩa njũĩ gĩthũngũ na ndiũĩ. Wa mbere, mũtumia ũkomete haha nĩ njamba na ndiũĩ kana kũrĩ ũndũ ingĩrekire itaneka mũtumia ũyũ atũre muoyo. Niĩ hamwe na aini hamwe na ateti na atongoria, tondũ nĩ kũrĩ mũteti na mũtongoria, kana tiguo?
na amwe na mashabiki makwa nitwang'eng'ana muno ria mutumia agitura muoyo. So my tribute no njugire ndi mukenu ni tondu riria mami mena my dad ndonaga tari itheru thiini wa ndwari yake. My dad menake akajana maguthuka handu na ni macoka maguthuka ha thibitari na ni macoka hindi yakinyire riu ki undu ucio take serious. Aria ndawire serious ndahurire maito wa kaunti ya Murang'a uria rari ho gwitwo Sabina Wanjiru Wachege, na Sabina Wanjiru Wachege ikarite haha umuthi niwe wandeithirie na akioya thimu yake akigura thibitari nene ya Rifaro. Sabina uyu wi haha oe mwene akinjira riu utigana na thibitari ciki ciothe twara mami Rifaro. My mom na my dad makinjira ithuĩ turenda Kijabi, king'ang'ana na Kijabi gigikinya handu ngiona still my mom guthira arathira, na nĩ wega aciari ndĩmwĩre rĩmwe ciana ici cia marika maitũ rĩmwe ma tũthikagĩrĩrie o hani, tondũ mami aregire biũ na akiuga niĩ ndĩ mũhonoku na ndĩenda Kijabi nĩkuo thibitarĩ ya Ũkristiano. Tũrĩ kuuga ciugo icio yabindire njethe arata akwa magĩthiĩ nginya he mami. Mathiĩ he mami magĩcoka makĩnjĩra ti kwega, mamu wanyu nĩ mũrwaru, geria ũrĩa ũkũhota ũmũtware kũndũ gũgwĩtwo Rifaro. Mamu akĩrega, no mamu arega ngĩrigwo atĩa gwĩka na ngĩtukanĩrwo mũno na nĩ mũrĩira ndathiaga handũ ngaremwo nĩ anything tondũ meciria makwa mehe mami. Ndatũma counselors moke marĩrie my mom agĩtĩkĩra gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Rifaro. In short, ndathiĩ Rifaro, madagĩtarĩ ma Rifaro KU o hamwe na mũrũgamĩrĩri wakuo makĩndeithia mũno ũhoro wa mami na arata akwa na inia meha. Tiribiti yako kwenda gũcokeria ainia na no nyende mũrũgame mũini wothe, mũtangathi wothe, mũmemerekia wothe rũgama. Bicoki barabara ũrĩraia andũ a rũĩ rwega maũrĩ rũĩ rwega. Andũ aya kuma mami ndamũrutha Kijabi o hamwe na ambunge arĩa me haha nĩo mateithia mami karaithiainĩ na matũma mami ogoke matukũ. So to me ndĩ mũkenu nĩ inyuĩ, ndĩna ngatho nyingĩ nĩ inyuĩ na nĩ mwatũma mami atũre hanini. Wa mũico ndio tiribiti-inĩ yakwa to nginya njarie ũguo rĩu mũreciria. My dad tondũ hũthagĩra rĩtwa rĩaku na rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩrĩte na nĩ ngĩte kĩbeti narĩo. Ndetagwo Mwangi, kĩona Mwangi nĩ rĩa wana, ndoya Ngaruiya Junior ngĩrĩhũthĩra na nĩ hũthĩrĩte rĩtwa rĩu wega. Nĩguo andũ aitũ nĩngwenda gũkwĩrĩra haha mbere ya andũ aya tondũ mami agĩkota ũguo Bishop Dr. JJ Yuga aratigire uga nĩma nĩ njiarĩte njamba na niĩ rĩtwa rĩu nĩ kũ make sure rĩu wĩ muoyo nĩ ũgũtũra ũkenete nĩ rĩtwa rĩaku.
no nawe rĩtwa rĩrĩ nĩũrĩrĩrĩire kana tiguo nĩũrĩrĩire rĩtwa rĩrĩ. Na hĩndĩ Bishop JJ akiuga mena Muigai hĩndĩ ya memoria ũhoro wa mũguĩ waku nĩ ũteithĩtie mũno. Mũguĩ waku nĩguo ũtũmĩte andũ aya moke haha. Mũguĩ waku nĩguo ũtũmĩte mathiko ma mami macainio. Ũrĩrai mũguĩ wa mũthuri ũyũ wega. Ndĩ mwendete mũno na ndĩ mũkenu mũno nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthika mami na kũmũhe gĩtĩo. Na ndieciragia Sir James atĩ mũthenya mũno ngoro hana ũũ. Ndathĩaga gũkũ andũ arĩa ndanathĩra guoko igũrũ. Reke wone mũndũ wothe ndanathĩra guoko igũrũ. Guoko gũkinya kũrĩa thutha ndathĩaga gũkũ ndieciragia ndahanaga gĩthari. Ũhoro wĩgiĩ ũthĩi. No Ngai ũrĩa ũndutĩte gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu haha gũthĩa akanginyũkithia akanginyia harĩa ndĩ. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai amũrathime, mũrĩ andũ a magegania. Ũrĩa rĩikaro ĩ na akahauma bata wa gĩthũngũ rĩrĩa ũti hega wa mũico Bishop Kibarabara, tondũ nĩwe twĩ ndũgũ biũ na nĩwe nĩ ngwendete biũ. Aini aya mandehete gũkũ na ithuĩ wĩini-inĩ tũtikoragwo na gospel na secular, tũkorwo tũnyitanĩte ũguo o hamwe na ateti aya. Ndagũthaitha tu nĩ tondũ wa macambĩki maya makwa wĩtĩkĩre Jose Gatutura maine, wĩtĩkĩre Samido aine, wĩtĩkĩre Waithaka wa Njeri aine, nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩa macambĩki maya makwa, nĩgetha macambĩki maya makenere wĩini wa mami witũ. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Thank you, Ngaruiya.